Maabithaa a rũhonge rwa mũtharaba mũtune rwa kũhĩtana na mogwati nĩo marekinyirie rũĩ-inĩ rwa Rupigazi gwetha mwĩrĩ wa Allan Asengo ũrĩa wagũire marĩ icera-inĩ na gĩkundi kĩa arata ake. Arĩa makoretwo mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wa Asengo kwa ihinda rĩa thikũ ithano matonganĩte na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa nĩ hamwe na mũiyũro na heho ũndũ ũrĩa ũraritũhagia wĩra ũyũ. Rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ĩno nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Embu kũmongerera kĩgĩna gĩa gũthomithia atubĩri nĩguo mahote gũteithanĩrĩria rĩrĩa mĩtino ta ĩno yahanĩka. Arata na andũ a nyũmba ya Allan nĩ makenereire kuoneka kwa mwĩrĩ wa mwendwa wao kuona rĩu nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere na mĩbango ya mathiko marĩa magatabanio kiumia gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Wawerũ.